Charles Gikuga Kariuki ni handite shemba kuria kaunti-ini ya Kiambu nake agikora tuhe uge wa ikaria mwena ucio. Gikuga agikora nduranyitana njira yigwete tuhe uge wa ikaria mwena ucio. Ni ndereti njega murathie nayo na mbere kou ni ati githomo kiria gikoretwo gigithomithio arutwo macukuru-ini matiganite kiu nikio kiratuma arutwo makorwo makimenya gwitaukwo na kuhota kuria ciuria hindi iria uma wa mundu wakorwo ukihatiririo na githomo kiu nikio gitumite kugie na gucenjia na kuringana na maundu maria marekeka kwa ihinda riri ni ati no nginyagia riu aciari bururi matura othe metikire ati no kurigia no ugaruruku ni gukorwo kiria kimutwe wa arutwo aya nikio riu kirauma nanja tukaria namwe twacemania no hata njira witagwo ati no coke unjire atiriri githomo kiria wathomithirio high school ri ni giguteithitie we kwimenya gwitauka ati ni ukuhota kumenya ukihinyiririo na urie kiuria Hamari tama kwa jitagwo Purity na githomo kia tuthomete high school tariu ta Blossoms nikio ta gutuonithia ati airitu aria maruaga tene ri thaici ithu tutingirwo turue to ni tukurega na muciari akwira ari ni ukurega ko githomo kiu ni turona gigituteithia ni turahota kurwira rights itu ni mathina maria yonete aciari ao maragerera to ni ratarira mwana ucio school fees ukamunengere mbeca garia akagura indo akona cio nacio itiraigana agacoka akamenya uria gutiga na mario hinyiriirio onake akarigo angirugamira ndina uri urugamirire aciari thiini wa kaunti ya Kiambu no we yuge coke unjire atiriri ni moritu mariku metereirwo gutungwo ni aciari hindi ino cukuru iracokwo undu wa mbere ni ndona thiini wa ngatheti umuthi ni maraiga mbeca ni ciagirwo kuongererwo na ciringi 17,000 o mwana na uguo ta kiama gia aciari turaiga no nginyagia twambe tugie na dialogue tumenye maundu macio marario na watho wa bururi uria ugite undu konie githomo kia muhaka na kia otuhu ciana cikana arutwo maratumwo thukuru guthi guthoma githomo kiria marathomithio ri ni kiramateithia kwimenya gwitambura na kuhota kwiyaria hindi iria mathina moka no wega muno Gikuga githomo kiria ciana citu irathoma ihinda riri ni turona kina gaps nyingi muno ni tureciria CBC no yuke gusolve maundu maingi maria makonie githomo no kwa ihinda riri ni turona kwina gap undu konie alimu undu konie infrastructure undu konie maundu maria magirire no undu ria tukwenda kuga ona aciari nao ni mekwenda gukorwo me empowered kogwo andu othe undu ria ingenda kuria andu othe ta ministry of education ikorwo ikinyitithania andu othe kuma aciari na ndenda kuga ministry of education kundu kuingi na structure citu ni thia ikariganirwo aciari igeciria horo wa mwana na ndenda kuga muciari niwe key stakeholder thiini wa githomo thiini wa bururi wa Kenya. Thank you muno ni murugamiriri wa aciari guku kaunti-ini ya Kiambu agitariria maundu maria magirwo ni gukorwo magikirirwo na makihinyiririo ni thirikari niguo gutigirira mathomo cukuru ni macokereria wega muciari atekuhinyiririka nake murutwo akihota gukorwo akirikiriria guthoma mutaratara wa githomo uria uigitwo ni thirikari na maya mothe makahotithia muciari murutwo oro ndomwe na mwarimu kunyitanira hari ureri na gukuria murutwo ucio kihakiri handu-ini ha Inooro TV ucio niguo uge wa kukuma guku tauni-ini ya Limuru njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.